Itũra-inĩ rĩmwe rĩa Ruiru County ya Kiambu, icera ritu ritutwarite muciĩ ũmwe ũrĩa aikari nĩ arĩithia na athomithia a ngui arĩa macirutaga mĩtugo ya gũikarania na andũ. Caleb Macharia ambĩrĩirie wĩra wa ũreri wa ngui mĩaka 19 mĩthiru, kuona nĩ arĩ na wendi wa kũrĩithia ngui na akĩandĩka andũ angĩ atatũ a kũmũteithĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ kũrĩa ndonire ngui nĩ njega, ci biacara njega, na ngui ĩrĩ pati ĩngĩ ya nĩ ũigua ona rĩithĩtie ngui ĩkaigua gĩgũkenia, wamĩona ũkaigua nĩ kĩndũ kĩragũkenia, tondũ ngui no nginya ũrĩithie, ũrĩithi no nginya ũkorwo ũkĩenda kĩndũ kĩu nĩgetha ũhote gũtungata. Macharia akĩambĩrĩria wĩra ũyũ arĩ na ngui 2 tu, no thutha ũcio nĩ ahotete gũkomborithia ngui ingĩ iria ciarithanĩtie nacio, na kwa ihinda rĩrĩ ena makĩria ma mĩthemba 10 ya ngui. Harĩ ũreri wa ngui ici nĩ ithomithagio maũndũ matiganĩte ta njĩra cia kũrangĩra mĩciĩ hamwe na gũthikĩrĩria na gwathĩkĩra ene cio. Tũmĩbundithagia ũhoro wa security, ngui no nginya ũmĩbundithie atĩ no mĩre cika na ĩnyite, no mĩre waca na ĩtige, no mĩre ĩkome na ĩkome. Ngui ici nĩ cithambagio mahinda kwa mahinda nĩguo cikare irĩ theru, ũndũ ũrĩa ũgucagĩrĩria agũri arĩa mokaga rĩenderio-inĩ rĩrĩ rĩa ngui. Hamwe na kwendia ngui na gũcikomborithia harĩ mĩbango ya gũciarithania, oho nĩ acikomborithagia nĩguo ihũthĩrwo kũrangĩra mĩkawa, thukuru na mawabici. Security nĩ tũmendagĩria na andũ kĩũmbe, mũndũ nĩ okaga akĩiga ndĩrenda ĩno, agacagũra ngui kũringana na mũthemba ũrĩa kwenda. Kwĩ mũndũ aigaga kwĩ mũciĩ akaiga nĩ security ĩno, ona mũndũ nĩ agũra akai ĩno ndĩrenda gũikia ngari-inĩ ngathiaga nayo. Ona gũtuĩka kũrĩ na mathabu ma irio na mogima wa mwĩrĩ wa ngui ici, arĩithia aya maugĩte nĩ monete umithio mwega biacara-inĩ ĩno na matingĩrira kũruta. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ matũũra-inĩ matiganĩte, ũmwe wa maũndũ marĩa ũtangĩaga nĩ ngui, ĩrĩa aingĩ maigaga ta arata na angĩ magaciga ĩrĩ ta njĩra ya kũmagitĩra kumana na mogwati matiganĩte. Na rĩu onjorithia aingĩ nĩ moete kamweke gaka ga kũrera na kwendia ngui ĩrĩ ta njĩra ya biacara. Wanjiru Meta, Inooro TV.